Pamono maratengera ori utuoka. Good afternoon darling. Tugicenja mukato kinoro ki watho no ega gukwira riri oguthie vetero-ini ya maguta. Please igira vetero-ini ya maguta ya Shell. Yes, tondu Shell wa mbere mendagia maguta ma gikiro kia iguru. Say that again. Yes, high quality petroleum. Yes. Maguta ma gikiro na oko ni diesel menayo, oko ni vetero menayo na ciothe ni cia gikiro kia iguru. Yes. Na makiria moguo no magwikagira nginya kindu gitagwo oil check, ugakirorerwo wiro ne jigwa makuria kana makurorere mbere. Na makoretwo utungata-ini makiria ma 100 years atikogeria. Na mena inyuiro cia maguta cia kindu gigwitwo 3 mena inyuiro 330 guku Kenya. You know, it's an international brand. Yes. Inyuiro cia Shell ihenaga motungata maingi kunywa maguta, no wikire fuel check. Oho ni kuri restaurants ta Java, no thie imwe ya Shells ugakora kwina KFC, taharia Evergreen Kiambu Road. When mena Chicken Inn, kwina dukana supermarkets, kwina pharmacies, tashero egerio haria Thĩndigwa ni mari Good Life. Eyo ni pharmacy. Yes. Na motungata mangi maingi. Shell meho ni undu wa thabari ciaku ciothe tondu giria giothe uguvatara rugondo-ini Shell eho ni undu waku. Maguta ekirwo mai okororenda meruke service oiro, yes, current, igitagwa blue something ya ngari cia diesel, blue check kana blue fluid kana blue economy kindu ta kiu ugacoka riu ukaingira either Java or Chicken Inn, supermarkets cia mena pharmacies, name it. Na Shell kinyuiro-ini kia maguta waingira kou ni ugukorwo ugiteithika. Maguta ma Shell kwina fuel Shell V-Power, hiyo inavuruta kama ndege my friend. Kwina Shell fuel save unleaded petrol na kwina diesel. Matihana maria magi. Maguta maya ni mongereirwo additives cia mwanya na makagia no tiganu na maguta maria magi. Nyongerere kana ni ukumenya additives iria iheaga kiria ngari hinya mwega na ngari ikaga nginya gukora ati bombo ndirakwama ni giko guthambia engine yaku na gutigirira ati engine yaku iraikara up to check. Ni tugukorwo tugikuhe uhoro wa detergents iria ingi cie thiini wa ngari iyo, corrosion na anti corrosions, anti wear ni undu wa lubricants na maundu matiganite. No we wathie duka-ini o yothe kana vetero-ini o yothe ya Shell, motungata macio ni gukorwo ukimamukira. Ni wega kwamba gukwira ati ni mari nginya gas itagwo Afrigas LPG. Yes. Ironeka kou turakwira Shell yothe ni gukora Afrigas. Yes. Yes, na ningine maraheana points. Yes. Na points icio no coke uciridimu afterwards. Ugacinywa maguta, ukagura Afrigas yao, hura *523# *523#. Koishi andekani ni mararora apart from academics wena skill ige ireko kothi ya utereva nemo ya iria ige kohotithia kugea na mweke wa wera na ihenya na nikio Petans Driving School makureheire Petans My Choice campaign iri urabundithio driving course ukegwatira license na thogora urarumbuia muhuko waku urakiurwo ni wera niki why tucerere Naikuru Sokoni Plaza Naivasha Engineer Gilgil Olkalao Nyahururu Eldoret Narok na Nanyuki. Zimone 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Alamana Petans. Hihi we murimi wa nyanya na waru na ni urathinika ni mimera yaku kuhia ni ba, kambuni ya Corteva Agrisense ni makureheire kihonia gigikiro kia iguru kiria ni Zovec Encantia 330 SE. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kameme Classifieds. Kurigana na gatiba, mbunge ya Kiambu nireta muingi anyititemi ciama cia muingi makanitha na andu kiumbe kurehe maoni mao megi budget estimates cia mwaka wa kigina wa 2025-2026. Mishamanio igakorwo ta uu muthenya wa keri tariki 27 mweri wa Mei. Limuru ni sub county offices, Deya ni Makutano Market, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church, Kafete ni ACK Donyo Church na Lari ni Full Gospel Lari. Maoni maku
Kiambu no tume kuri Clark County Assembly of Kiambu, PO Box 4092 code 00900 Kiambu. Kana urehe wa official Clark kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke makinye mbere ya tariki 29 mweri wa Mei thaa 11 cia hwaini. Kopi ya budget estimates no miamukire rurenda-ini www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classified. Very good wakiri mweshimiwa Kagucia goko wakiri ndego mweshimiwa Boro egoko no wakuria githunguri na tukinoroki watho ni ndirenda gukwira ni ngatho ni gututhikiriria na ni gutwenda thengio ni kwenda tabarira ya gucanjamuka silent listeners Kenya na kora na Kenya Ngai wa moyo ature akurathimite ithuĩ tukanyiha muno. God bless you so much. Glory be to God. Amen. Jetagwo baby top. Yes, na nigetwo the Master T. Na ndirenda gukwira horo wa Sescom Wireless Limited. Eno ni authorized dealer a Safaricom. Na ndirenda gukwira eno ni authorized dealer a Safaricom aria mahingurite honge goku bururi-ini witu wa Kenya. Let me tell you my friend. Tell us. Mena duka kuria Kiambu. Twiragwo mugikuyu nimo nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ mũndũ ũyũ witũ ona no igua kiuga atĩ waigua rĩtwa rĩu witũ I tell you nyũmba itũ ĩngĩrotherema Kiambu mena nduka icio igĩrĩ Gĩthũngũri mena icio igĩrĩ mena nduka Rongai Kiambu Limuru na Rwaka nĩ tũgathi kũhingũra rũhonge rwerũ mũthenya wa Friday a new branch. Sescom Wireless nĩ mendagia thimũ mĩthemba yothe ta Samsung, Tecno, Vivo, iPhone na ingĩ nyingĩ. Mena accessories cia thimũ. Phone accessories nĩ wega nĩ gũkwĩra nĩ ta power bank, charger, smart watches, cable cia gũcharge thimũ, screen protectors, fancy back covers. Me I love fancy backed phone batteries na nĩ wega ningĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ to accessories ohoro wigi M-Pesa services mena cio name authorized gukorwo magikuhe till number na pay bills aikorwo gakorwo umite wa ngige na ni urenda gukorwo wina tiru ogoka hau guoni kuria kaheirwo tiru yaku ya biashara yaku ni Sescom Wireless Limited mena Calcare ati ni maraguthondekera thimu iria we ugurite guku gwa Sescom kana ona iria utagurite gwa Sescom kana ugurite kuri dealer ungi o wothe uka uthondekerwo thimu gwa Calcare utungata wa guthondeka thimu ne wega gukwira wingire kuria Sescom Wireless kuria mwena wa Rwaka wende ginya thimu ya lipa mdogo menayo na turakwira sio lazima ukamtao ingia tu hapo Rwaka unaweza ingia hapo Rwaka unaweza ingia Kiambu unaweza ingia Limuru Githunguri Ronga Limuru nimesema umetaja na muthenya wa Friday tugakorwo tukiruguria ruhonge ruru officially tucanjamuke kuma thaa 4 cia rucini top na T-Master esi wa digital kufai of course ni shuherera wega tu na ni hakuhe na kwao DJ Daibur etagwo atia DJ Dabul Deburu DJ Deburu ni agakorwo kuo Deburu wa kufai agakorwo kou tucoke tuheo mwago ni mundu gwitwo Tony Young na Waithaka wa Jeni twina reflector jackets twina umbrellas miavuri twina gofia twina t-shirts twina carrier bags twina kindu gigwitwo thimu andu 30 nega motiga na thimu nega motuga na thimu cia riri Nokia Tecno kana ginya kindu gigwitwo Itel riu ni ukeyumiria Sescom Wireless Limited the new branch Rwaka kurigania na Clean Shop o hau uguo hakuhe na Cooperative Bank marajira ri mathaa maone mako mathaa kenda kuma thaa 3 cia rucini mimi niliapa hiyo masani yangu na msikilizaji yes huyu nimeona anakutafuta hata kama ni nani hata kama ni Adrian masa yake ni kutoka Thaa thita na ndagika 33 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly like no other.
Alright, ndoke horire thimu yo ya kindu gigwitwo Jamaa Supermarket. Yes, Jamaa Supermarket. Ni supermarket ya gikiro kia iguru. Yes. Eno ni supermarket ikoragwo na kiria giothe urenda na ngumo muno kuria Olkarau, Nyahururu na Ivasha. We please. Haya. Jamaa Supermarket. We ndugituka fakofani oguo ni hindi twakinyirirwo. Twendagia mutu. Tukendia ndama, tukendia petazi. Gaka kamwe gaito ka Nyandarua ndugigakobakobani oguo. Gaka ni gakwa Nyukarau. Jamaa Supermarket. Very famous mwena wa kwa Nyukarau. Ithio tiguo. Na ndageragia ngithi Nyandarua hai, ngika shopping ngageria ta kana ni nguia earrings. Ni kuri CCTV. Tene ni mari kana giti. Turete oguo. Mundu igagira sina tabu. It's a serious supermarket. CCTV. Ena gorofa mugwanja. Iyo ya Karau. Yes. 7 floors. Iyo ena ikurudecire ni gorofa ikomi. Excuse you. No kwenda kumigotha uguo. Ari kiosk. Tacokera riu utagotokomba. Ena 7 floors. Geragia kuia earring. Jikia. Ndigegotetera. Jikia haha mbere. Ona ingikora wohetwo kinyamu kiandikitwo ameiba no kuriha. Ngire ni ndiroiga. Ate mulipa. Ona ndorani ndikondetera. Ngire ndiroiga ni nenda kuia. Agikora no ahurite mutungatiri na mboga. Ndigegotetera. Jamaa Supermarket. Supermarket ye gumo muno tondo igwo renda gutukumba kumba. Twikarao. Kuria Nyahururu. Ni tukoragwo na Ivasha. Na riu twina ruhonge ruru kuria Nakuru City. A new branch in Nakuru City. Barabara-ini ya Oginga Odinga Street. Hau niho tungiacenjia. Asa mena wa Munyoro. Jamaa hau niho ndari gweterere. Hau ni harĩ ngotha. Atĩ no tũngĩikara tuona Ikuru. Mutingĩke uhoro guo. I was not ready for this. Alright, tukire barabara ya Oginga Odinga Street. Yes. Aheirwo ri na ni gwika atia hakuhi na Menengai High School. Menengai High School is better. Supermarket ino no wega gukwira atiriri nyumba-ini kana idia kwira nyumba-ini ya gorofa mugwanja 7 floors. Kwina parking nene, kwina cafeteria, kwina facilities cia guteithiriria aria mena mawathe matiganite. Ikundu kwa handicap ona kiria no hete kwambatira wheelchair. Kwina lifts. Kindu giothe ungienda per floor. Indo cigitwo per floor. Oko ni groceries na floor yayo. Floor ine yakio grocery, electronics, nguo, household items, bakery, iria, mai, cooking oils, kwina ATMs. Indo na floor yacio. Jamaa Supermarket ina indo ciothe na thogora mwega mubashirire no tungata wa kirathi kia iguru. Oho Jamaa Supermarket ni iraheana delivery ya toho wagura gas kana merigo merito thiini wa Nakuru City branch. Magacoka magagutwarira okurio kwenda. Mena mutaratara wa kuriha kahora haiya. Mena mutaratara wa kuriha kahora kuria no ugure kindu urihage na installment warikia ri ukoya. TV, fridge, kuka, ite, name it. Wow, nirendo shere ruhonge-ini rwa Jamaa Supermarket marauga ukenere the best shopping experience. Jamaa Supermarket ndakora mena Olkarau, Nyahururu, Naivasha na riu twi Nakuru City. New branch in Nakuru City. 30th of this month. Weka kwa calendar. 30th of this month. Tugathi kuigura ruhonge ruu. Nigetha tukiambe tugithiururukange. New branch. Twanjie rwaka. Arafu ri morie namba ya thimu. Yes. Because there are things I would like madehere haha wira-ini. Oh yes, delivery. Yes, don't mareka delivery. Indo dito. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Sagana. Kameme. 101.0 FM. Mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB. KCB partner kwa ground. Meha gutigirira ati we murimi wa macani na kahua ni wagacira biacara-ini yaku tondu ni marakuhe runi rwa KCB Mavuno Loan rwa nginyagia milioni 1 ruria rutari na collateral. Kwamukira KCB Mavuno Loan hura 0711 087 000 umuthi. KCB Bank, for people for better. Bengi ya KCB ni hitukie ni Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige Deacon College
Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college eheto giteo Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaine ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rire gukwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahimbiirie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality ithomithanagio kahora ni arutani qualified nginya murutwo understand ona gikorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. We mwega muthikiriria ni James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Atiriri we muigithia matanya maku ma kuigithia no mage gukinyanira ungigwa moko-ini ma turia nime. Uka na kiwe na kio gwa Top Care tugutare na wambie thabari yaku ya kwigwatira mugunda na waruta deposit tugagwetekeria gwaka icio ingi urihage wi gwaku. Mwandiki umwe wa mabuku augire make hay when the sun shines. Mahinda maya urona mbeca ndugacihuthie ona cinini na riu twina mugunda matu uria turakwenderia 285,000 Juja turakwenderia 595,000 only. Twaitua umuthi utuhurire na beno 0708 000 oringi 0708 000. Top Care Lands. Thirikari ya Murang'a ni iramwitira kigomano kia onjoria nikio Murang'a Investment Conference kiria gigatabanio Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa gatandatũ. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Right, Sescom Limited maraiga ni matwetereire muno kundu gugwitwo Ruaka this Friday. Tugakorwo tukiruguria ruhonge rweru rwa Sescom Wireless Limited na aya ni authorized dealer a Safaricom. Uguo ni kuga ati wona wakinya hakiria marakwenderia thimu ni cia gikiro kia iguru nikio maretwo authorized dealer a Safaricom. Na to thimu menacio mena matungata mangi maingi, mena tungata ta wa gukwenderia till number kana gukunengera till number. Yes, Mpesa paybill no megukunegereria ningi mena tungata ta wa lipa mdogo mdogo, mena phone accessories, mena kindu gigwitwo premium machine ya gukorwo magigwikira screen protector ya high end phones, fold, flip, iPhone, name it. Na of course mena car care kuria urakorwo kiheo tungata wa guthondekerwo thimu kana ni ugurite guko gwa Sescom kana tikuo kigurite. Na muthenya wa Friday turugurie ndukeo jero tukurehere reflector jackets, ingeti, t-shirts, carrier bags, miavuli andu 30 ni getha formula riu mama andu 30 people ndio ate na usijaribu kwanza kujililisha hapa ati tuongezee ingine mudhoni. Tumeanza kulia hapo ati utakuja kama hatuna simu. Sasa tumetoa simu alafu sasa tena uanze kusema tuongezee. Niweka gukura mena honge kia Ruaka Githunguri Rongai Kikuyu Limuru Ruaka tuhigura ruhonge rweru. Are you ready muthenya wa Friday? Na tushoke tuheo mwago ni Tony Young na Karaiko Master. Tuhe namba ya thimu very fast. Namba ya thimu ya Sescom Wireless Limited ni 0112 953 799 953 799. Tuire nerere athikire ndu me maundu maingi mundu ndirona uraiga ndaretwo ambie leo tupe. Sasa hiyo ya kulipwa mnakuja tu kwa CEO mnamwambia hata si hatujalipwa. Sijashika vita na dakika 43 mathaa ukamnyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ni college eheto giteo Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera aruto aito attachment. Mashere campus ni ciota Roiro kurigania na fegi ya Equity, Limuru kungethera Cooperative Bank, Nyeri Town ni kurigania na kanitha wa ACK, Naikuru ni Prime Plaza kana
Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45 maririe kuhitukira 0720160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wewe ani murithi goja hata nimalize 1 week ndio kuanzia story ya bills. No wega gugikwira ngima ndukiri ya Spencer seriously. Ngima njagera kuhe ugima mwega wa mwiri. No coke ukimigure kwa Jamaa supermarket Karao, Nyahururu, Naivasha na toke muthenya wa 30th mwisho wa mweri tukuhingurira duka njeru Ngai ni agutukinyaniria. Yes, ya Korea duka new supermarket ya Jamaa supermarket. Korea mwena wa Naikuru. Nakuru City nyumbani home kwetu. Town center kule ndani. Wauga ni Oginga Odinga Street hakuhena Menengai High School. I tell ya. Yeah, that is on 30th. 30th. Now in the meantime wewe Naikuru no kigire kuria ni supermarket ya gorofa mugwanja na o gorofa specialized na indo mwanya mwanya. Grocery, electronics, guo, household, bakare, iria, mae, cooking oil, kwena ATMs na turogwa ni Nakuru tunakuja tushawapatia hiyo date before ndio mwanze kutumiss na kutujipangia. Omega mabati, dumu zaidi. Omega mabati, dumu zaidi. Omega mabati, dumu zaidi. Omega mabati dumu zaidi. Igoro guthakarani ugemu wa Omega mabati dumu zaidi. Mafati mokete na maragi mwanya mwanya makuguciriria. A colorful skyline with Omega mabati dumu zaidi. Uthaka uyu ugakorwo uri thiini wa Omega box profile, Omega corrugated, Omega roman tile na Omega versatile. Etia order yaku kuhitukira 0715334444. Right, thank you so much. Riu niona ni hotire ndui riu ndirakimenyerete roro wa Kiribo rwa Mashua. Very good afternoon. I've missed you so much. Karibu sana. Nwirega kwiro I've missed you. Ndierega na ndake. Na ngole ndaiwe ya tuma. No nginya gituma. Ngaigua wega. Na njuge ndake na muno nigukuona. Thank you. Ngona very smart Sefa. Asante. Na ngona wina timu yako ya chef. Tole nake gukumande. Onake smartness yake ngwiciria riu station na level. Yes. Na kaide tugegwetwo Stacy. Stacy Wajiko. Na ngaigua ni murakaruta ni ndaigua ndu makiuga ni garaliga gituikaga actually ni gego inherit breakfast. You are mentoring her. Oh yes. Njuge ni ndake na ukiona my colleague muheshimiwa haha. Yes. Wa kuria mukuru-ini. Njuge ngado cia mwanya. I had a great weekend. Yes. Friday ni twatindire kuria golf club of Loiro tukihanda mite ya matunda na leadership yako tondu mena mugunda munene muno na nimetekerete tuhande mite ya matunda. We are starting a nursery with them. Yes. Ni turali na andu metagwo paraligo ya kuria Kayole marathoma kindu gitagwo watho ni marenda kumenya basic legal knowledge tondu matho ni very complicated. Na ni turali marakiuga ni mekwenda nigetha makehota gukorwo me good mediators. Yes. Matongoretio ni chairman wa kwao. Ndona one of the student yule twani na ndota yao me mutambo-ini maiga mugeidio muno mwena chef. Thank you. Na njuge ni turali kuria turathomire kanitha ya Sitam na kuria andu metagwo Mbogo Apples me kuria Laikipia na maratuhe mite ya apples ya kuhanda ku kanitha-ini. Ni turenda makanitha-ini maitu mahane ta hika Garden of Eden. Yes. Nigora tugikwira uhoro wa global climate change na ngagikwira uko gwitu Mount Kenya tondu tutire migunda minene tutingiuga tuhande mite ya indigenous turera andu mahande mite ya matunda tondu ni irio ni racoka igatuhe mbeca igatuhe kindu gitagwo carbon credit. Asante. Ona ningi igatuhe kindu gitagwo good environment. No ndingiraga kuga wakiri ndiratumirwo ni hakimu mwale wa gathiro akanjira he wakiri urahurukirira kuria kwao Gatundu no Mangu na tukiuge pole sana gukirusa ndona ni mwanake munini no Ngai ni ndaga ciana nini andu megatagati-ini ona andu akuru tukire family pole sana na friends ona na timu ya na mawakili me mothe tutigitwo ni gutigwo ni umwe witu. Otherwise thank you very much na ni twagikena oni ndaigua the other colleagues me magoti-ini no ni njui twina very able muheshimiwa ni tukumarugamirira. Thank you very much ni undu wa gutuinvite guku na gutunyita ugeni. Very good. Wakiri muheshimiwa, very good afternoon. Karibu sana. Nigoretwo ngikuona guku ng'enda-ini
kai kuona no raroria kuru ni kwa geta okururia nye ndiroragia ni kugucia okona kururia na kugucia ni kugucia no ragucia no ndiragucia riu ku ni gwetagwo kugucia ku ni kugucia yes I love that. Karibu sana, very good afternoon. Thank you very much. Ni tukenete ni gucoka thiini wa show no muthenya wa muthe na gukorwo ningi ona tucamanitie ringi turakumisite ona wereria utarari kuo. Asante. Ngwiciria wiki igiri twari na team master haha muthenya ungi na tugikimuikarira kaundu we monire ni athiete wega ni ndimukochete wega no ni urutite wira mwega ni arageria no ningi rwiro kiunagira haria ruhuthiire atogire Paul ndiahotire guka last Monday. Very good. No tukiri kwenda kwirire ni ndendaga ku make sure ati muthenya wa muthi ni nda set aside nigetha tugakiruta wira uyu tugakorwo tukinora na tugithondeka muthikiriria witu agakorwo akinyita maundu uria magirire maundu make watho ni turari na weekend njega muthenya wa ira ndatinda kuria kia wa mururu AIPCA Church tumetaga Ngoigo AIPCA Church na ni turari no horo wa kuhingura horo yao makire ku horo njega muno njeru na thaka na ni turakenyitanire nao na ni ndiramerire ni nguka uko na marando manangeithi kuri BBT na Team Master na Stacy na koguo ngeithi icio ni mwaciamukira ni twaciamukira ni ndirari kuria last week kundu gwetagwo Kibutio Kibutio ni mwena wa Gikondi kuria Mukurwe-ini turari nao tondu he kabaraga turite kamagiete muno ari gukorwo na mahiga barabara riu ndigithiekaga ni ngari na ni maranjirite ni marenda kumenya kana ndauga ni kugucia ndauga ni wira kihinyo kana niguo kuri riu turarehire kiragita kiria gitagwo kiria gya kudrill marauga makionagirwo TV ni gikimomora manyumba guko Nairobi na ndiramera turathi kumomora mahiga kuria nigetha bara hitukike turakimahinyiria mwena ucio na andu angi no metagwo kundu gwetagwo Githiro matiraini Lamu kuria Gatura mwena wa Kaheti Moyo location na kuo no turamathondekera bara nawe turite magiete muno kuu tondu wa drainage riu ni turakirehire maragita magi kuu metagwo shovel mengi metagwo excavator na magrader turamathondekera nigetha kuu nakuo kuhoteka kuhitukika tondu turakiuga ni gukihinyia andu akigathira no turamathondekera tuka ndiramenya mwe ni marauga ndiriroka wega biu ngari kuri handu irakwama na ngwenda kwira andu akigathi muhorere oro uguo wira ucio tutie turarikia mweterere ginya turikie tukirikia wira ucio ni mukono na nyuri mwega na uri muthaka turi o ground bado na turathi tukiroraga kuu kurathuka na nigetha guothe guthondekwo kwagire washe ni jua ni makenete ni kwagirite biu turathiruka Mukurwe-ini othe tugithondekaga especially hindi no kuraura tutirenda kuigua handu ngari irakwama na ni turagikena makiria tondu wa wira ucio no nyitaniri wa muingi wa Mukurwe-ini ndibacokagiria ngatho andu acio nio manyandikite wira nio andu ciakwa ndimenyihagiria muno na ngamathikiriria tondu nakiguire turaugire guthikiriria ground niguo kindu kiria kia bata makiria ona ni andu yakwa ni nyenda kumathikiriria riu na nio ngirutagira wira niguo ni njikaraga ngiugaga gutiri mundu ngindutagira wira ni tiga muthikiriria koguo hau niho tukurugamira very good na please 30 seconds please Muhesh niguo I am not so sure no ni nyonete kamuhio koguo like there was an accident at night in Nyeri County. Was it in your constituency as well? Lakini Nyeri no ndirari constituency yakwa irari kuria kwa ward togucira kura teto na pole na ni kwenda kuheana pole kuri accident irathira na mbere na kuria maratukiria affected pole sana na nginyagia ndirigwa he mundu raruzire muturire wake but quickly also ni gwenda ku point out ni hari ga trend keru kambiriirie kuria andu marathie happy na gushera na marathie mena ngari manganya magacoka ningi gakorwo ni iratwarwo kaundu fani kuria barabara icio ona makiria muno kira kirarehe thina ni ati ni iratwarwo ikieraga bara anake ange na iretu na marutite ciongo nja na mirinja it was that kind of an arrangement na ngari ni ra capture tu kiroko ikihana te guthie kihiuragia uko barabara Thika Road na koyo ni andu aingi tugicoka ningi kuigwa hwaine ningi ni haraganiria andu na gwakua mundu undu ucio ni uratuheire ihoru muno ni gwenda kwira mbeu njithi please ona korwo no happy na ku enjoy maisha please mundu amenye ni areka uguo na njira ria yagiriire na ndugetekere ku risk maisha maku na njira ya guthi na ngari itegutwarwo wega na ni turerigite gukorwo twina incident yote uringi Mukurwe-ini andu maumite guku Nairobi
magoka gugucakaya kana guthika mwanake munini uretetwo kundu gwetagwo mutundu magoka wona ngari na magoka na marukirutete oromire yao nja oro uguo uraigua muthenya wa ira kurahanaga na ni tondu wa ngari gutwarwo uru irathi iragutha rugika handu riu mwanake uri urarutete mwiri wake nja wothe ni urakomeirwo ni matatu iyo na arakuio ro hau na guthia guthika muratawe riu nake gwatuika nake ni kwagia na mathiko mangi undu tutareciretie koguo ni ngwenda kwira andu aitu ethi please ndamuthaitha ona tugi celebrate muturire na tugi celebrate maisha na tukigia fan na tugikenera please andu metikire matikaingirire maundu macio matari na uigirereki na gukienjoy maisha na njira gukiria ikiro kana gukiria level iria ciagireire that's a big problem na koguo ni turagicakaya uhoro ucio na tukauga pole sana ni tondu wa family icio. Thank you. Agenia muona maingira uyu etagwo Nancy Muthoni endagia nyumba wa property show. Alright. Muthuri uyu ni umui ni umuonete ni ndimuonangaga ni umui ndireciria ni witu guku ni niwe CEO witu ni witu guku ni ngaroia kana niwe Ruto witu kotagirwa ni rigathe wanyu ti deputy atiriri riu onake rigathe agitige gutuika deputy riu ni CEO ni atia we uno ngaroia niwe Ken Ngaroia kwi hindi ndaturaga ndimuteithagia maundu mama hinda arutaga wira Nairobi Water ni arehire ona namba yake nduragia thimu-ini ni arehire kuri hanekuo ni arihaga in fact ni complain ari nayo at some point na ngimuteithia muno koguo Ken Ngaroia ngiuma guku ni ngwenda kuhitukira gwaku na tondia kurihiria kindu ndiakuragia atia kana na ni ndaguteithagia ukimenye riu thaa ici ni ranji riu ni itugutwara office yake kuri third floor niwe CEO witu na kambuni ino tutire ingi tukoragwo andu 1,800 na no muongerere angi ta 200 just about 1,700 1,800 na kamutumia uyu riu tugukorwo arora ndagekirwo kambe ithania kaire tunegetha uthie gaka ni my namesake twirera-ini nigetha uke njorua ya kothi. Good morning. Good morning. Wakiri ni uranegena na korwo ni CEO uraria nake. No ne gutige gutuka good morning. Good afternoon. Good afternoon. Wakiri bora mashwara bora na we ni ngui na twirera-ini. Agikorwo ni uracaria nyumba, ni urenda kwirwo horo wa gwaka, ni urenda kukumenya uria ungika na thogora mubashiriru. Keep talking to us. Wow. Nancy Muthoni ni ugiuga ritore yako. Tetagwo Nancy Muthoni ni tucamanagia na inywe property show. Na riu ni turoka Kameme na ni turoka K24. Karibu nyumbani. Asante sana. Guku nikuo mucii wa maundu mothe. Guku nikuo mucii wa maundu mothe. Ni getikira. God bless you. Niki wakiri warora bebe oguo. Maciona ni ndirenda kumenya uramurora uguo niki tini ndamurora nikagucia ndikwana gutwira kandi property ole na ndiro ingi mwezi mikwa tutigire kandi. All right, thank you. Wakiraruga tutigire kandi twe murata turi arata CEO tukugura property. Thank you so much. Very good. Reke tuthie ciuria-ini na tuguthie nayo aigua tugetheka na tutirihite he biru tutarihite tukura tene thaa ici tuguthekaga na gutire kindu twarehete akire warehe mugeni tukumena niwe ulireta mugeni no nareho ni boss. Very good. Tukwanjiriria na Gachagua impeachment case na ni ngohetwo horo cio cai-ini no ndinawitikia ndacoka ndona ya akati master akoragwo akimenya uria araiga ni aranjira ndikwenda kumwita uria mwitire ni ngumwita deputy president uria wikuo thaa ici Professor Kindiki ndigua nake no muwakiri na gugatuika ati riu igoti ni rithiete kuga ati ndathukirio na ndakarire giti kiu uria mitaratara ndiafuatirirwo na ino ni Court of Appeal Judges. Riu tukarigwo atiriri really magoti maya makorwo metoroi uhoro ndukwambi kurehe thigithigi kana what's going on gucoka guthia atia na nituririkanaga kaundu gaka ni kahiuhirio muno tukiona uhoro wa DCJ ni njoni muranyitwa uo bench ria yokire maundu mamwe makiro tuko gugika gugithie. I know you understand. Rimwe ni njiguagira muthikiriria wakwa thamuno tondu
tutiendaga kumunura ironda no tondu horo ni ukire turore horo cio wa Gachagua impeachment ni tugucoka turore horo wa the new IBC na kuratuika he mwe waria magira ndirwo na aria maraoneka magira ndire kuoya giti kiu magikio nja mundu cio raikirio nja na tucoke turore horo wa thoko na besha ni icoketio kanitha-ini tutanarora constitution amendment tuona mathaa besha ni icokete kanitha-ini kamutugo karia kari gaguthie maharambe-ini na thoko na kosokoso igacoka riu ningi ni icokete kamuhari kau ga kanitha. I don't know kana ni tugucoka tugikio mutaro through the church again koguo ni turona mabesha maranyitwo 3 million 20 million 10 million na yeta andu aitu ni marararira na magakorwo mahinyiririkite muno na makamirwo muno ni thirikari ino no wega gukimenya kuri na imwe itarakiaga so ni tukurora maundu macio na tugucoka twanjiririe na Gachagua impeachment. Reke njanjiririe nawe my brother big brother wa kiri witu kuma Githunguri. Very good. Yes. Njuge na ndigũcokeirie ngado cia mwanya nĩ ndĩrona rĩrĩa twale gũkũ mũtĩarĩ na Pope mwerũ. Pope nĩ akoretwo kwa Pope Francis na nĩ mũndũ ndendete mũno. Nĩ mũndũ ũcio nĩ ũhoro kinya ũhoro wa gũkorwo very simple kwenda andũ arĩa matarĩ na hinya ũhoro wa environment na nĩ ndĩrona rĩu ningĩ Catholic Church the 1.4 billion mwena another Pope ũretwo Leo the 14th. Yes. Na nĩ tũrahopo Peru Mwamerikano mu Peru is an American agatumwo kuria Peru ni akoretwo Peru miaka mingi muno na ni arakoretwo etwo kuria Vatican ni Pope Francis na ni ari guko Nairobi December last year ni okete actually maita matatu kuria Baba Dogo na onake ni ndiona na background njega muno tondu ni ino Catholic tugaga ria yasinisi andu ni fuluru wala the group ni kachaga code jokie ngaro ya mwanya na tukimuichere the very best ni tu ni wira wina a lot of challenges a lot take the Pope ship ria kwina a lot of global challenges kwina halo ciekuo kwina a lot of issue of climate change kwina maundu mathina mabũrũri matiganite we wish him the very best no uri uhoro wa na agakorwo ni ararie nginya karuthungu tugakĩigua na ithuĩ tondu gĩitari eno ni kĩrambũkaga aramenya about 5 languages na ni njũĩ ni ndirona no turakiuga ni ndironire ira rĩrĩa akĩruta mĩra kũrĩa ni araririe uhoro muno kwĩra mabũrũri marĩa mena haro ethire koguo ni ndirona ni arĩa twĩtaga he also looks like Pope Francis is a Pope of hope na tukimuwishira the very best ni njũĩ ũcio ti mũhũthũ ni ũkũrikoya grace nyingĩ muno na members ya Catholic thĩinĩ wa thĩ yothe na leadership na ona indo tũtarĩ Catholic tondu it's a one family ya Christian community ona ũrĩa onaga Pope kinya reach out to the Muslims to the Buddhists it's for me Pope Francis was a great Pope. Asante njuge nũria kĩũria kĩa bata mũno kiu ndirendo nyitirire wa Ndirangu arikie na gikemwe tutiri ona biru tukuriha tugucoka immediately kuri kiuria kiu gia Gachagua impeachment case matua macio ma court of appeal na ndecire tuma court of appeal tugathie supreme court na kuu nikuo kukihiuhite makiria ko ndeciria mathie magirundo rucini ngiratha kiuria guikaire kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. He should do the honorable thing and resign so that he can now allow due process to be. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio bunge tena. Wewe ni waziri. Mũndũ ũcio ndagatukuwe wana nĩ atuhenirie no tucokie karara karũmĩirwo. Kiama gitu leo gitayari. Sisi hatuogopi. Wataweka nani IEBC? Bwana, kura ipigwe na IEBC, kura inapigwa na wananchi. Na wananchi wako hapa tunawaona. Uma, uigiririku no shaba. Ukireherwo ni Bridge College. Bunge kwambĩrĩria gũthũrimwo kwa arĩa maramurirwo gũtuĩka makamishna a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na atumia a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi-inĩ gũkũngũĩra kũgacĩra kwa mĩtũrĩre yao. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Aya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Bunge ya kĩbũrũri nĩ ambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima andũ 7 arĩa maramurirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto
kũiyũkia iturwa cia mũikarĩri gĩtĩ o ũndũ ũmwe na makamishna kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Karani wa mbunge ĩyo Samuel Njoroge atarĩirie atĩ kamĩtĩ ĩgiĩ watho na kĩhoto ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Tharaka George Murugara nĩ ĩgakorwo na cikaro cia kũgereka kabirũ mũgwanja tarĩki 26 mwaka-inĩ ũyũ. Rĩu mũingĩ wĩna nginyagia thaa 11 mweri wa gatatũ tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ gũkorwo maneanĩte mawoni mao ona kana mateta megemaine na wagĩrĩru wa mũgwanja aya. Maya magĩthiaga na mbere na kĩorĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua arauga mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto araregire kwamũra ũmwe Charles Nyachae ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ ũndũ wa nyamũkano yake na rũrĩrĩ rwa Gĩthii. Akĩaria na ceceni ĩmwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Gachagua arauga atĩ marĩtwa ma Nyachae na Erastus Ethekon nimo macagũrirwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũgereka kabirũ arĩa maikĩtie ihoya rĩa gĩturwa kĩu, marĩtwa marĩa macokire kũneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Kũringana na Gachagua, rekondi ya mũrutĩre wa wĩra wa Nyachae nĩ ũraiganĩte athukĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ĩyo ya IEBC, ĩndĩ kumana na kĩrĩa Gachagua arauga nĩ nyamũkano na rũrĩrĩ rũu, President Ruto aratagarara rĩtwa rĩu rĩa Nyachae. Mimi siwezi ogopa kusema huyu rais hataki abagusi community mema. Huyu kijana wenu Charles Nyachae tumepata habari pale kwa pano ndio alikuwa namba 1 kuwa chairman wa IEBC. Rais akapatiwa majina hayo mawili akamuondoa, na mimi nikiambiwa rais hadhari yako na hasira na jamii ya Abagusi, anasema mwaka wa 2007 mzee wetu marehemu Nyachae alimpiga pale South Mugirango, na kwa hivyo ako na maneno na hii jamii, na ndio amekataa kuchukua huyu Charles Nyachae. Sasa kwa ile commissioners hakuna pahali mko naona, na huyu Nyachae ndiye ako na umaarufu, alisimamia hii chairman ya Constitutional Commission implementation, amekuwa pale East African Court of Justice. Yeye ni kiongozi ambaye ako na umaarufu. Huyu amewekwa kama chairman, ni mfanyikazi alikuwa ya Nanok. Nanok ni mfanyikazi wa rais. Kwa hivyo hii IEBC watakuwa wanajaribu kupangia pale State House. Haya, tukiamba gutigana na icio, mũtongoria wa bũrũri wa Finland Alexander Stubb nĩ akinyire gũkũ bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩ arĩ icera rĩa mbere rĩa kĩwĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ icera rĩũkĩte rĩrĩ mabũrũri maya merĩ marakũngũĩra ndũgũ ya mĩaka 60 na atongoria aya erĩ, mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto na Alexander Stubb nĩ matanyĩtwo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte hamwe na wonjoria, tabarĩra cia ũkũria, ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Ona mũtongoria ũyũ wa Finland atiriha icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atanyĩtwo kwerekera nginyagia bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erithĩirie ũjumbe wa ngwatanĩro ya kĩwonjoria kuma Ngeretha wĩhotori wa bũrũri wa Kenya harĩ kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ ga Kenya na mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno. Arauga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ harĩirie gũkinyanĩria mawatho o ũndũ ũmwe na mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Arauga ĩmwe ya mĩtaratara ĩyo nĩ ũrĩa ũrakinyanĩrio kũhĩtũkĩra tabarĩra ya gũtambia wifi matũũra-inĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩkũrĩkanaga ta last mile fiber connectivity. Ekwaragia gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgũikinyĩtio nĩ anyiti itemi ngwatanĩro-inĩ ĩyo, o ũndũ ũmwe na Minister Lee Kinyanjui wa wonjoria na mũrũnawe wa ũkinyanĩria William Kabogo. Our goal is to build a comprehensive, resilient economy that benefits every Kenyan while strengthening mutually beneficial partnership with allies like the EU. As we celebrate the digitization of trade, my administration is implementing bold and transformative measures to build a robust digital economy. Kenya values its long-standing partnership with the European Union, which has been strengthened by the recently signed Kenya-European Union Economic Partnership. This agreement provides predictability for the business community and opens duty-free, quota-free market access for Kenyan products into the European Union, while enabling European businesses to benefit from rule-based trade environment in Kenya and the wider region.
Atumia a rũrĩrĩ rwa Okabi kuma Ilpolei kũu nĩ Laikipia ya rũgongo nĩ makũngũĩire kũgacĩra kwa mĩtũrĩre yao. Atumia aya manyitanĩire na kwĩyũmba ikundi-inĩ iria itwarithagia na mbere tabarĩra itiganĩte na ikoretwo na ũguni mũnene kũrĩ o ta ũrĩa Wanjira wa Wachira, mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Laikipia, aratarĩria. Magĩtũgĩria tabarĩra ici mũgũnda-inĩ wa Twara gĩikaro-inĩ kĩa mwanya gĩa kũgayana mbeca iria monete kumana na tabarĩra itiganĩte ta cia kũiga njũkĩ na gũthondeka mĩgathĩ. Maugĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũmakũrĩte kumana na kwĩrĩgĩrĩra athuri ao maũndũ-inĩ o mothe. Twala Women is an umbrella of 6 subgroups of women from 2 community land, namely Ilpolei and Munishoi. We have Alo Secunde Flora, we have beekeeping, we have cottages, we do biogas, kitchen garden and animals work. And we preserve the good part of our culture. So the Maasai women are able to manage natural resources and just to be leaders like any other women in the world. So the word Twala means a bell. So we are saying the bell is ringing, women wake up. The name is a Maasai name means together. So we are saying together we can go far. Nĩgĩikaro magĩaga oro mwaka maita merĩ nĩguo kũgayana mbeca iria maigithĩtie kuma tabarĩra ici ta ũrĩa mũtongoria wao mũnene Rosemary aratarĩria. The money we get is shares as dividends twice a year, and today is a dividends day that we are going to share among our 6 subgroup. Huwa tunashare kama dividend, pia sisi tukiwa subgroup tunakuanga na dividend, tunagawa mwezi wa 6 na pia December. Atumia aya megaĩte na ikundi ngũrani na o gĩkundi kĩamũkagĩra ciringi 100,000 na iria makumbacaga gatagatĩ-inĩ kao na magacokia na faida iria icokaga kũgayanwo oro ikundi-inĩ. Sisi tunafanya miradi kutoa pesa kuweka kwa mesa, tunagawa, kila mtu anabeba kama loan, siku ya kurudisha unarudisha ilikuwa na interest, kama unabeba 10,000 narudisha ilikuwa 11,000. Iko pesa miradi kwa kikundi na iko pesa tunaweka kwa banki na iko pesa tunaweka bank. Kila Jumanne tukikutana tunatoa pesa, kila mtu anatoa pesa. Oho, nĩmaugĩte atĩ tabarĩra ici nĩ mateithĩtie mũno gũthomithia ciana ciao oro hamwe na gũkũria mĩciĩ yao. Hizo pesa ya kikundi inatusaidia, sometimes tunasaidia hata members wetu ambaye hawezi kulipa school fees ya watoto, tunapatia mtoto mmoja, wasee kama mama wasee tunawasaidia. Andũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ ndĩ Laikipia ya rũgongo rĩakwa njĩtĩkaga Wanjira wa Wachira. Nĩ ngatho Wanjira wa Wachira. Nĩ ngũhũndũka na mohoro mangĩ wona ciĩhanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Iririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ wareherwo nĩ Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no hũre thimũ 0722 825 825. kayuka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahuka, canjamũka, kwĩgangara, kũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahuka na gatonye wa Muglamen na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakasi mwana nĩekomoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najimaga amu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Kũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayuka mũingĩ. Bulls ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? It's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it.
NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Thirikari ya Murang'a nĩ iramwĩtĩra kĩgomano kĩa onjoria nĩkĩo Murang'a Investment Conference kĩrĩa gĩgatabanio Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa gatandatũ. Mwerekera wa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũhingũra Murang'a ta mũciĩ wa iganda nĩyo Unlocking Murang'a as Industrial Hub. Muoroto nĩ kuha onjoria marehe mawĩra Murang'a na kuongerera ũguni harĩ indo iria ikũragio gũkũ ta iria, makorobia, mbembe, maembe, kahũa na macani. Thirikari ya Murang'a ĩna mĩeke kũrĩ aigithia na onjoria ta 29 acre County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Zabka, Kabati, Maragwa kũrĩa thirikari ĩkĩrĩte farashi ya rami na agro-processors no meyake. Kwĩyandĩkithia kũingĩra kuonania indo ciaku ona kana gũtuĩka sponsor kana kũmenya mĩeke ĩngĩ ya onjoria cera rũrenda-inĩ www.murang'a.co.ke. Kameme Classifieds. Hihi we mũrĩmi wa nyanya na waru na nĩ ũrathĩnĩka nĩ mĩmera yaku kũhĩa nĩ mbaa? Kambuni ya Corteva Agriscience nĩ makũreheire Zovec Encantia 330 SE. Zovec Encantia 330 SE nĩ ndawa gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũgitĩra na kũhonia mĩmera yaku kumana na early na late blight. Ndawa ĩno ĩna ũhoti wa mwanya wa kũruta wĩra, koguo kũngiura thutha wa ndagĩka 20 warĩkia kũhũra mĩmera yaku, mĩmera ĩno nĩ ĩgũteithĩka tondũ ndawa ĩno ndĩngĩthererio nĩ mbura. Zovec Encantia 330 SE yonekaga Agrovet hakuhĩ nawe na gĩthimo gĩa kuma mililita 100 lita 1 na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0724221870. Zovec Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Kameme Classified. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans, my choice, internationally recognized college of choice that produces competent graduates arĩa moyaga mĩeke mĩega ya mawĩra in the hair and beauty industry. Media houses kũrĩa kwĩna mĩako tũkamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petals, my choice. Tugathingata Gen Z kumatara gutigirira they have realized their dream. Tusherere Kiambu Petals Plaza, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Hora thimo 0707 490 390. Kameme, Kameme, Kayo Kamoige. Thank you. Kameme, Kayo Kamoige. Kameme, Kameme, Kayo Kamoige. Kameme, Kayo Kamoige. Right, thank you so much. Turacokereria kuri wakiri aito no tutanacokereria kuri wakiri ni wega gugucokeria ngatho ringi na ringi na ringi. Nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria witũ wa Kameme Kayo ka mũingĩ wera tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, arĩa me bodaboda-inĩ, arĩa me matatũ-inĩ, arĩa me mathoko-inĩ, hemwe maratũthikĩrĩria me mathibitarĩ-inĩ, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, obici-inĩ yaku, mũgũnda, macani-inĩ, kũrĩa gwitũ nĩ hĩndĩ tũratuĩra ng'ombe, kũrĩithia, andũ a nduthi, inyuothe nĩ tũmwendete mũno, inyuĩ mwĩ boss itũ, angĩkorwo ũraikara hau ũgecokia ũkauga mani niĩ nĩ mbũri ndĩrenja gũkũ rĩu niĩ wewe boss, wewe ni boss na wewe ni boss CEO wa Baby Top. Koguo thank you so much njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Master T. Ane boss, ucho dari idheru. He's our boss. He's our boss. Miaka mingi. Yeah. Tunashukuru. We love you. We love you so much. Ndirenda gucoka kuri wakiri Boro wa Mashua. Boro wa Mashua tuguthi straight up tukore Gachagua impeachment case yo ya Court of Appeal. Urona guguthia atira ugituna urake watho. Juga nĩ kĩũria kĩa bata mũno na nĩ twarĩtie hana tũkaria ũhoro mũno wa ũhoro wa cira ũcio na tũkoiga challenges iria tuonire kuma rĩrĩa icio impeachment yatwarirwo kũrĩa National Assembly kũrĩa Mheshimiwa Kagucia makoragwo na ĩgĩtwarithio tũtũigaga mbunge no ĩhote kũruta wĩra na ihenya ũguo na within a very short time icio nĩ yatwarĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Senate na ĩgĩtengerio mũno, andũ aingĩ makĩambĩrĩria kũhoya mũno makiuga the savior nĩ judiciary, no menye judiciary is one of
the institution ya domendaga reform muno tugicenjia constitution 2010 na ndoni moigaga ne uria judiciary ku behave ne ku determine muno issue ya judiciary moving forward no uria tuonire ni kwale process yo na mbere kuria andu mathire kuria Milimani High Court makiuga mundu gwetwo Kindiki riria Kindiki atwikire ni athie bunge ritwa riake ni ratwarwo bunge ni president mawakiri ne mathire ni amwe aitu a Ndegwa Njiru ni gwathire kuria andu mathire magitia orders makiuga ndakae kwihitirio na ciro cio na kuria ungi watwaritwo kuria ni mwanake witagwo Mathenge ni MCA na with another gentleman makifarwo na Justice Mugo na akakiheana orders akiuga agistay kwihitiria kana kuga Kindiki ndakae kwihitirio na kuma hu nituonirio horo wa cenjia na njira nene muno nituonire fairo ikiuma utuku ikiuma tondu mundu ko twikire no nginya gugisetwo kindu gitagwo empanelment of 3 judge bench nigetha mathikiririe application iyo tondu ni quality na issue orders ati ndakehitirio na fairo ni oimire kugitwika ni akinyo utuku o utuku ucio wa Friday wa Saturday gugitwika the deputy chief justice mundu wetwo justice Mweru ni aset de okanania gena empanelment ya bench ya majaji batatu aria twagithikiriria haha na o hindio mawakiri ma na the deputy president tumwitaga people's deputy president ni mathire igoti-ini na makienda kuga kuria kana deputy justice chief justice kana ena power cia kuempano tondu kurikana constitution is very clear empanelment of a bench we also have to strictly mundu wetagwo chief justice unless tondu is an administrative role unless a delegate to the deputy kana any other judge no gutiari kogo there was a very big question ni kwale na issue the chief justice was out of the country ni kwale na issue ciokire no riria then majaji macio ni mathire makiuga mena powers cia gukorwo magithikiriria application iria ciatũrĩtwo igoti-inĩ na nikio muonire the applications the stay was removed ino ya kuga Kindiki ndagatuĩke sworn in na hindi ĩyo nikio mawakiri ma Gachagua mathire court of appeal nigetha kwambĩrĩria guthikiririo kũrio kana did the deputy chief justice have mandate kana na power cia gwika atia na nikio maraigire ya ruling ni maraigire number 1 wira constitution ya togire ya 2010 ya hire wira wa kuempano the bench to the chief justice unless ya koro na maroiga and that's why time to disagree kana wakiri Kenya juu ya kerio horo wa digital mashira gurikirio digital ule court of appeal majaji maroigire gutire kundu in part of the world mundu gwetwo chief justice atagia hotire kuempano the bench ya gwika atia koguo mundu gwetwo deputy chief justice dali na issue kuga the chief justice is not in Kenya. Koguo the issue now walia kiuria now what is happening as far as we are concerned as lawyers and there is a lot of debate but the position should be the moment kuonekana kwale na mahitia kwa empanelment of that bench in decision ya mekirwo after that is null and void ab initio koguo agikorwo mundu gwetwo Kindiki ni acokiria kihitirio na agitwika sworn that is illegal tondu bench ria arutire wira ucio ndiagirwo korwo iho na koguo as you move on the most honorable thing ni mundu gwetwo Kindiki resign and Gachagua takes over kinya shiro no tuke nweka atia to its logical conclusion no hekiuria gwenda na muheshimiwa tondu we haha I'm happy he's a legislator, he's an advocate. Nigumoria uria tubonaga constitution ya thire ikiuga petition ya president igarikirio within 14 days nigetha burudi rugaikara tari na president as an moria kiuria very important siro uraikariza 6 months agikorwo judiciary I would hope ureonire parliament igika national assembly na senate gutengeria makenda kweheria Gachagua ona chief justice ni agiokiro ige because of the seriousness of this issue the issues raised na the constitutional
issues moige cira ucio urikio within maybe a few weeks no only 6 months. So many things have happened, you know, so no juge ni guria mheshimiwa mali kuria bunge to no moke na an act of parliament kuga nigetha moige judiciary ogorohe macira maria marahutia public interest magarikiririo in little time nigetha andu makamenya na bururi ukahota ku move on tondu tauni tuwe how to send andu metagwo governors ira marutagwo. It was the first time in this country tondu turali na the second deputy president turonire kindu gitagwo impeachment. Had the years to come no kaigua decision Gachagua versus you know na mashira maria makoretwo makigwetwo ria gwekirwo koguo because we want to set a president gutura jiaro na jiaro ikoigaga uguo niguo gwekirwo. If we set the bad president bad law it is going to haunt this country for the rest of the time we are in this world. Thank you. Yes. Right, tonora toke watho ni ndakuona Francis Gauta na mundu gwitwo Rose Crow. Thank you. Ona mundu gwitwo itha njuguna na nyina njuguna cio ni aciaria DJ Fatso mekore engineer maraiga meka meme-ini tonoroke watho maoni maku akiri mheshimiwa witu kagucia. Thank you muno na Rachel Jerry ura winaga nyimbo ari kuria UK ni athikiririe ona Penina sister ya Kariko Master all the metereire kunorwo kabisa asante na Veronica Mwangi kuma kuria Gekodi Mukurwe-ini. Thank you. Ne horoyo wa ruling ino erekirwo ni Court of Appeal ni ruling ya bata muno thiini wa bururi wa Kenya tondu ni ratuteithia gucokia rwi mukaro hari maundu megie watho. Juge toguo wakiri Macu auga uhoro uyu ni turaririkana wega muthikiriria ni wa hanyukirio ihenya ria inene muno na uhoro ucio na uhoro ucio ugikorwo ukirehe wagagu na ya thiini wa bururi na makiria andu a Kenya magikorwo makiona ati mundu gituri gathe wa Gachagua ni aronerwo na ni kuri kwihotorerwo ehotoreirwo nigetha akorwo akiherio gitei-ini kwa ihinda ria narua muno na kuri maundu mathire na mbere maria matonekaga mari mega. Wa mbere ni horo wa empowerment ino ya majaji matatu gukorwo magikirwo ni Philomena Mwilu na of course megwatirie ati Chief Justice ndari thiini wa bururi gutikimenyekaga niki giatumite akorwo atari thiini wa bururi hinda riu ria bata uguo noho ni kwagire na challenges nyingi muno kuhurana na horo cio wa majaji macio matatu tondu ni monekaga majaji macio ni ta mari na instructions mahetwo ni monekaga ta matari megemainie na maundu megie watho ni ura mahanyukagia na ni uraririkana ni gwathirwo nginya igoti-ini nigetha makorwo makieheria no ndoro afata makiri ni ati independence yaku ege question muno ni andu aria murangethanira na umwe uri ungi ni wagiru kuyeheria uri jaji na witikirie majaji mangi marute wira ucio aya ni maregire kuyeheria hari undu ungi wahanikire wa bata muno na ndireciria ni uhoro muthikiriria egukorwo akiuririkana hindi no cira uyu wathia gutuo na riria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gukorwo akifaira appeal amene returns ciake ona kana responses ciake ni kwari na system ya igoti yathire kihang every time kurabatarania Rigathi athie ke appeal yake hidio system ya igoti ikahang ona ni kurerikana hindi ciothe Rigathi wa Gachagua aigirira appeal yake kana reply yake na responses ciake ekagwa machine ni cia divertagirwo machine-ini akorwo todo machine kana system iria iri kuo nio heaga mundu cira akorwo ni cira wa fairira kuria Kiambu wa faira system oyo nyene niwe allocataga jaji urotari na load kana kurigana ure ko balance mawira o system yo nyene ekagwa cira cio wathi kwingania uwe wathi kwingania riu ri ni gwakinyira andu macira macio makiambiria gutuika intercepted riera-ini akorwo cira wa gukorwo githi kuri jaji fulani uri ugutwaragwo ni machine gukagia na intervention yege ya kuma kuri andu ICT ekaga guthi kuri jaji ucio cira ucio kari directwo ukaigwa wathie milimani kuri jaji fulani undu ucio no warehire kiriga muno tondu ni kuorio atiriri kai system ya judiciary itwekire colonized kuma na nja kana ni andu amwe a ICT ku thini wa judiciary aria mathiaga makaruta wira ucio wa gucenjia macira macio matige guthi kuri majaji maria magiko magithikiriria riu kiu no kionereria kimwe ati maundu maya mekekire na njira ya gukorwo he na kwenderera mwena umwe na majaji matiarutire wira na njira iria yagiriire riu ri Court of Appeal ni ragicokirio
Njohera uga nima igoti inene ria bururi na majaji macio marekirwo hau matatu mateukorwo magikirwo ni deputy wa chief justice mundu wai wina hinya ucio wa gwika uguo no chief justice we mwene ni kwenda kuhe muthikiriria illustration imwe nigetha nyite uhoro uyu narua turauga munene wa bururi ari president ni ukoragwo ari commander in chief wa jeshi ciothe cia Kenya na ona ngiumaje ya bururi atige deputy wake deputy wake ndatigagirwo role kana ndatigagirwo wira wa go command kikosi kia jeshi thiini wa bururi wa Kenya ona angikorwo president atari kuo in fact ona president ari thiini wa ndege hau ari thiini wa ndege yo we bado nowe commander in chief wa jeshi cia Kenya kana ari bururi kana ari nja ya bururi angikorwo ari muoyo na the same way atakoragwo na deputy thiini wa horo wa jeshi noguo ona mundu gwitwo chief justice kana ari bururi kana ndari bururi-ini ndangikorwo ari na deputy hari maundu mamwe na mamwe maundu administrative no akorwo na deputy na maundu hihi ginya makimbeca no maundu megie watho na hari agaturuka horo kari thiini wa legal systems hari maundu mamwe ni preserve ya chief justice we mwene na tondu we niwe wihitithie tio gukorwa kiruta wira ucio na koguo kwen panel hau ruini ruracokirio mukaro riu implication ino ni kuga ati majaji maya mathatu mokire makilifti ginyagia conservatory orders iria ciethetwo ni Mheshimiwa Gacheri mena mathenge kuria Kirugoya aya majaji mokire makiheria conservatory orders icio mekirio guo illegally guthira mbere na guthikiriria ciro ucio mari thiini wa maikarire gite kiu illegally undu ucio ni uronania ati ona matua maria matuire matibecetwo thiini wa watho na hau ni gukionania ati ona maundu maria macokire magithi na mbere kumanagia na hau maundu macio mothe matira hold thiini wa watho wa bururi wa Kenya riu hari muthenya wa ira ni hari undu urari thiini wa ngatheti na ni ndiraheanite comment yakwa thiini wa ngatheti imwe ya kibururi na ni harari Mheshimiwa umwe uraugire ati process ya maundu maya ma impeachment ni mabunge ati ti maigoti na koguo akauga gutiri undu igoti ringi kari ricenjie maundu macio no na ni ngauga atiri to tigikite na ginya kia presidential na gigacokerithio na ni igoti ria gitire yes ni mundu gwitwo Omolo atende Omolo no urauga uguo na ngona ndararugamagirira kihoto tondu riri no ona ni no njuge uhoro uyu wa impeachment no uhoro wa kuiga mundu wa thicini ri ti uhoro wa bunge akorwo arauga ti uhoro wa judiciary na ni njuge ti uhoro wa bunge ni uhoro wa raia tondu ti bunge yacagurite mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua acaguritwo ni Wanjiku na koguo ri mangiracokete uguo bunge ndiri na hinya gukira Wanjiku yuke yugi ati and procedurally tondu gutire bunge Wanjiku atamuthurite inyu that is it turugamagirira mugambo wa Wanjiku kuria no ningi turirikane atiriri gatiba itu ni rauga atiriri hinya wothe bado uri ona Wanjiku ona kone na tudonetira hinya ucio koguo tutigi gucoka tuke tugi atiriri ati igoti nene ritiri na hinya wa kumoderate maundu maria bunge irenda gwika mahutie hinya na mugambo wa Wanjiku koguo no nginyagia hakohe na balances icio na koguo igoti ni riramwire na rirauga mundu gwitwo Kindiki ndehitithirio na njira ria yagirire ndaingiririo thiini wa wabici na njira ria yagirire mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni agire kuheo kihoto giake na koguo ni turona ni gukuhinguka maundu mangi maingi guthie na mbere maria mo mekurehe maundu meru thiini wa uhoro uyu wa gitigi kia deputy president. Very good, right. Onake no akunoroke watho ni kwa gutaukwo ni watho koguo twiragwo try ignorance koguo ni agugithomerwo haha wakiri Mburwa Macua tuthi kuria kwa the new IBC na ndaigwa Mheshimiwa Gachagua aheanite mawoni make no hari kaundu nguonaga kiuria kingi ukuritia hatiriri 10 seconds thaici uguo twina ma deputy president meri are they too yeah no koria ona thiko ici mieri no mugwanja ri iraikarire uguo nikino no nyende kuga ni turaikarire ihinda raihu muno mieri mugwanja tutari turagia na itua riri ria igoti na rika prejudice uhoro wigie kihoto kia andu a Kenya na ningi uhoro no amyora ri iguru muno koguo ni uhoro rahutia andu mari iguru muno no nyende kuga thiini wa bururi witu wa Kenya ni tukubatara uko tukireview court rules na pia gatiba ya Kenya ikurwa maundu megie uhoro wa protection of rights and fundamental freedoms na tucoke ningi turore uhoro wa practice and procedure rules cia igoti ria bururi wa Kenya nigetha ituteithiririe gukorwo tukiamua maundu maya narua na nigwitikaniria na wakiri Macua haugire tukubatara thiini wa bunge pia tu review maundu mamwe ma watho na nigetha maundu maya mena urito munene thiini wa bururi-ini magekagwo thiko 14 na oho gakiuria twina president iri thiini wa bururi deputy president iri thiini wa bururi wa Kenya
no njuge twina procedurally twina kindu gitagwo procedural irregularity na procedural irregularity ndirakihutia substantive law tondu article 147 ya gatiba itu ya Kenya ndiheanite nafasi ya gukorwo twina ma deputy president meri na koguo no tukorwo na deputy president omwe ihinda oro rimwe koguo thaici twina omwe na koguo kira tungibatara gwika thaici ni hau harahingurirwo kamweke kau igoti rithi na mbere riu na gukorwo tukirora uhoro wa mundu ria wagirwo korwa kire wabici kie watho very good ndika turanyitana na mundu ria wabici kie watho tondu riu thaici ni andu eri mehitithitio twina deputy president Rigathi wa Gachagua ni ehitithirio ari thiini wa wabici na agacoka ningi to kubehitithio nowe wacaguritwo ni raia ndika turanyitana na gwacoka gwagiuka ungi waratuika acagurwo ni ambunge na igoti rigacoka rikauga acagurirwo procedurally koguo riu tukiuria wega fiu no wangi gukorwo ari deputy president wa bururi wa Kenya muthenya wa muthi na haki no horo wa ma na Rigathi wa Gachagua. Very good. Tuthi kuri IBC kuratuika ati nominations muthenya wa Thursday ni ciekirwo ni the president na of course kuri surprisingly chairman, especially the chairman who was picked from the list of the favorites interviewed. Dukio maoni manyu morona atia expectations share the new IBC, how independent egokorwo how independent nyamu ino gwetwo IBC to carry out their mandates, na of course tugagicoka twaikĩritho tugakiona mbeũ njĩthĩ gũtikĩrĩ dikio kana kuri mawira mamwe magikoragwo makiroretwo ndiwe atia I don't know but tutire naga face the young generation. What's your take wakiri Burwa Mashua? Very good na nwagithio muno ni Dr. Wanjiru kule UK mea former mayor akoiga ni araturikiria na ni arakenio muno ni director ikuo uria kiuria kia bata muno IBC tugaga ni andu metagwo ni referee na mufira tondu ni uronire timu yakwa gikinya kule semi final egwetwo Arsenal ono gone turakihurirwo hanini ni PSG twacoka twari kule France ko nini ni kuhurwo proper nini tondu horo ni kuhurwo reke ngwire wa Kirumbogo ni uhoro wa mufira ugikinya semi final twali na timu ta 30 ni amaramuhurire ndika nemetagwo PSG na PSG ni yonetwo ni mwarafu na ni ni makagura the best player tondu mena mbeca cia wiro kuma kuria keria kioniro na Man City no yaturage cindagwo muno riria yagurirwo ni Arafu no reke njuge kirabu kwa murahurirwo ni kwa gukora mwena bia mugore ya gori ndoko horo wa team kugatiriri a team is as good as the players koraga gwe team ikoragwo every position ina a very good players position ina tu kugo gakora ndego gogo na no tukenda gukegora to tutikiri athini. Arsenal has a lot of resources na ne join ndiraigwo already with the new director wa sports neto makinya turagikinya gwenda kuga riria mwandike haro kia mufira referee agikorwe muru alionaga ni uraingiria bawa kahuga firingi ona timu ira tarenda tondu ni aguritwo kanyamu agathie kona mundu wanyu ino ati ahurwo kuguru ndekuheo penalty ne haria goal-ini so tuge ni tukoro tukiria horo wa IBC tondu IBC iri areho ni ui kuri andu tamu yao yathirire like Rita Chebukati kuri angi mari sainire na bururi ni very dangerous gukorwo tari na referee kana IBC tondu anything can happen no igwata turaria horo wa maundu tari horo wa two deputy president kwiragwo takuwa ni athiaga ugeni president agerega gukua ndi ugeni uigwe ndangihota gukorwo de kwi andu president yeheraga angikorwo president no aguruke ni wikinya kuri andu mariete igoti-ini makoiga marona president ataraigua wega president no igwe no agena bankruptcy kugo I'm just talking tali kwina igicigo cia parliament na wards ona kinya senate tondu kuigwe senate wa kuria Baringo wirega kuhuruka ko tukoiga IBC ni tukoretwo many of us na tukaria ha tukoiga importance ya IBC no ni turonire wira urarutirwo tariu ongikorwo ndona ngathiti ya Saturday na ira niragwetwo andu amacaguritwo makoneka ni arata amwe na moni arata president acio ngi ni arata inuria connected na the president the mundu gwetwo the former prime minister mundu gwetwo Raila Amolo Odinga na ni kurikana ndiko report ni oigetio horo wa consultation. One of the issues which happens and very sad for this country na ni tugu suffer for many years ni riria Raila na kiama gake ODM kiathire ke join kindu gwetagwo broad based government koguo mathire ma join makiwa ni maingira government makigira na kuguru kumwe they still control itiria ciagiru gukorwo ni minority tari minority party after ODM yagira ku ni Wiper koguo ri warora kinya ite cia park onogo ni gukonsult riu uraigua makoiga ni twa consult luto koiga ni consult Raila to the opposition no adwire for intended purposes in the government have become juge
is very unfortunate na ndio la tungika tondu ni gukiri ni kurari na committee ria yacagurwo ni bunge ria yahetwo wira wa ku interview the chair, the person to become the chairman and the commissioners na timu ira ruta wira na ni kanwa na media ni mwagitwiraga kinya kwi maritwa marehagwo tuku kaigwa maritwa maya matiari part of the mekagwo shortlisting no Bishop utondu ira tongoragio ni bishop ni ritwa rirenda kuriganira agatwara akaigwa kwi maritwa moka na ndaroria moka within outside the stipulated time na ni njui ni kindu andu mare ni question ni ciuria andu mareuria then ni report yo marikia gwika interview shortlisting ni matwikire he maritwa maria magitwikire ni megutwara president endaga chairman atwarirwo maritwa meri na maritwa ma commissioners na njuge ni kwagirwo kuringana na the constitution kuna freedom of information ni kuri andu maroiga ni mekwenda muone report iria ya preparewo ni committee ya rutaga wira ucio nigetha tuone ni andu ariku ni report yo yugite atia kai mundu uracagurirwo ndona muramwita Erastus Edang Edokon wakuma kuria Turukana mundu ni murata wa gitikia mbere wa mundu gwitwo Nanoko wari gavana kuria Turukana na no ukoragwo ena wira kuria hetwo State House ni mundu gwitwo Ruto no igwo ni weka atia mundu kinya mena kambuni makoretwo mena Nanoko kogwo Nanoko akiruta wira State House na interest kuona Ruto ni acoka tamu ingi ina to ni wega kwaria uhoro gitau number 2 mundu no igwa kinyona ona kuision troteire mheshimiwa tondu maritwa president ya point maritwa macio mathiaga bunge nigetha nayo bunge confirm muiga ni mega macokio kwi president nigetha ake ama point ko ni turoiga maritwa maya I'm very worried about this no tukoiga kaundu ndiraiguire mheshimiwa Gachagua gweta loiga ona rimwe ona mucagure rimwe kwi hindi mungithie tariu ni ukurikana hindi ya Uhuru na Kibaki won by landslide ni wona moi magecirie kuiya mundu kanu magecirie kuiya kogwo no ndrona gukorwo tutali na decire Kenya 53 million of Kenyans twina andu very capable andu matali na vested interest no why the most of these commissioners gutire mundu na history ukaigua twaromaga nake ali akoretwo deputy wa Jubilee a very good friend wa Ruto ukaigua mwane aturaga kuria kwa I think county commissioner or regional commissioner they do mena history juru muno but bietete me at least now twina team na direciria for me gucokana rura kuga timu eno eherio tutire na time ni ukurika na judge Johanna Kirigira rero imine South Africa igire never should this country ikorwo itali na commission ya gwikira ithurano miaka iri githurano gwikinya riu twina kindu tutigete kiruta miaka iri at least riu twi in the fund ya kugia na ABC but my biggest question and worry is are these the right people is this the best Kenya could give na juu kuna andu ingi muno amwe kinya ni mapolite makiherio maretwa makirega makiherio koguo njuge is a very unfortunate but at least twina andu magikiria githurano na nigetha tani gukwambiriria na nitukwamba kumarora wira mekuruta wira through the by elections ira cietereirwo niraigure Kindiki kuria Embu akiuga ni wihegete kia kuria mbere tondu Luku ni atwirwo CS koguo kwina by election igukorwo ciekuo no tugukiona magitwika ni ma point tuonera mekuruta wira but for me from where I'm seated this is not the team ya gukorwo gikiria githurano thini wa Kenya. Thank you. Gore habiru imwe ya Spencer na Joke Jere Team Master hare Facebook page reto riri Kikuyu Nation TV matige kwandika matuho manjigi maruga ati umuthi ndoka gwika show ya mwisho. Stop misleading my listeners because kindly. I will sue you. Yes. Kikuyu Nation TV. Yes. You're not even a Nation TV. You are just a Kikuyu. Adoma heni meta kwa atea? A Kikuyu Scam. Scam yes. TV. Yes. Kikuyu Scam TV. My lawyer is here and onatiga kometani na Kikuyu. Meta kaundo kage. Ndresire ni andu mari hitu hihi ni ekire. Kindly pull down my that post. My lawyers are here and they will deal with you. Cacophony. I am very serious. You don't mislead my listeners. Yes. I've taken too many years yes. to build
to build these listeners. Ni maramenya mangirwo makurihe mangikuriha mbeca cigana we. Ndirenda wambe ndiru nao nindakwera screenshot. Ni maramenya we uri ukwaja. Ni makoretwo magikira Ni maramenya uri we kwaja riu we. Uru wakiri wako please dehe biru mwe nigetha ondirere na andu aya. Nigukonia ngi wakiri. Jetagwo Susan Wamwangi, Principal wa Petans Technical College, Petans my choice. Gialeria a Kenya. Inemo thiko ici kothi iria njega muno ni cia moko itarabatara grade oneriku. Ukago ku Petans Technical College, wefundithia short courses ta Certified Nursing Assistant kana caregiver nigetha tuhote guthingata arwaru in our Kenyan hospitals, US, UK. We get attachment for you in our leading hospitals. Tukoragwo na the state of the art training facilities with fully equipped laboratory gutigerera nitwagotua an employee. Our training is quality. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Horathimo 0707 490 390. Nyorarora geji ya maguta kona negothira mbarathira kana uraigua kienda kuruma kanyamu kana ini uraigua mahinda ta mathire muno ndukamake. Shell has your back. Shell nikoretwo gigutungatira na mawega kwa makiria ma miaka igana. Ingira Shell yakuhe nawe unywe kahua ugure toindo twa guthiukiriaga thabari-ini urorerwo wiro na wihuri tangiria maguta hau. Shell haha gutigirira ati thabari-ini ciaku ciothe cia muturire menawe tondu kiria giothe urabatara wi barabara-ini there is Shell for you. NCBA marakwira mbeca ciaku ni ciaku. Yes, mena mubango mareta zero monthly cost. Uguo ni kuga waiga mbeca kwao ndurirengagwo monthly fee. Waiga ngiri imwe ukamikora irio ngiri imwe kumenya maigi ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi o rucine tukiarauka ukundio maigi megie NCBA. Nĩ thaa ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Mwareki wa wonjoria. Aheani a ngombo cia ũgũri wa nyũmba mĩgũnda. Right, tugikomborerwo nyumba very fast. Ni turaria ngima ya Spencer. Yes, ngima njega ni ngima ya mutu wa Spencer. Eno ni mutu premium kwa mundu premium tanie nawe. Uguo ona wathie duka-ini, wathie supermarket, wathie hari oguraga mutu, insist ndirenda mutu wa ngima wa Spencer. Uria wina minerals cia gutigirira ati makiria ma kuhuna ni wagia na ũgima mwega wa mwiri. Spencer onekaga duka-ini ciothe waingira kuria Naivas, waingira Quickmart, waingira Clean Chef, Mwindi Meusi, KTS supermarket ni ugukora mutu uyu wa Spencer. Wathie kuruta wa Karusi ugukora ku marugaga ngima na mutu wa Spencer. Wathie kuruta kwa Jimu wa Choma Bite marugaga ngima na mutu wa Spencer. Mutu ucio uraugura thiini wa supermarket yo yothe na no wega gukora na waingira kuria gugwitwo Jamaa supermarket oro Karau tugwitaga Karau Nyahururu na Karau ngeithirio Mr. Wareire wa Tranquil Karau Nyahururu na Ivasha na riu twina ruhonge rweru kuria gwitagwo Nakuru City. No wega gukora ati supermarket ino ina ngoroba mugwanja kwina parking nene cafeteria facilities cia guteithiriria aria mena mawathe matiganite kwina lift na no wega gukwira kwina grocery electronics nguo household items bakery iria mai na cooking oil ATMs Jamaa supermarket magakorwo magikwenderia indo na thogora mubashirire na no wega gukwira riu twikuria gwetagwo Nakuru City. Wona wagura mirigo mirito ni ura deliver free of charge na magakora ati unaweza lipa hata pole na installments karone TV kuka ite nemate kindu kiu kiravatara maso beca nyingi tukare kahora ugacoka ukanengerwo indo icio ciaku cera ruhonge-ini ruothe rwa Jamaa supermarket na Nakuru City mumenye kwina ruhonge rweru kuu mwena wa Nyaikuru rwa Jamaa supermarket. Kameme Kayuka mwingi tigacirithia ndugu itu
ona muno makiro na runo twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB partner kwa ground meha gutigirira ati we murimi wa macani na kahua ni wagacira biashara-ini yaku tondu ni marakuhe runi rwa KCB mavuno loan rwa nginyagia milioni 1 ruria rutari na collateral kwamukira KCB mavuno loan hora 0711 087 000 umuthi. KCB Bank, for people for better. Fegi ya KCB na hitukia ni Central Bank of Kenya. Right, ndira daudhere biro ya Petans na ukejera horo wa Intex cia May no wega gukwira cigie Sescom Wireless Limited mena ruhonge rweru kuria mwena wa Rwaka ruria tukarugeria muthenya wa Friday Rwaka na matura maria marigiceirie tugakorwo twi kundu kou ni wega gukorwo tugikwira ati thimu ciothe iria njega wenda kugura mithemba yothe Samsung, Tecno, Vivo, iPhone ni tugakorwo twi kou nigetha tukwire maingi ngakorwo ngigutuga riu no igwa customer tocio akaigwa ati ndire wira riu ucio wa scam no nginya ndiru nake ni undu wa kuhenia customer kwa imagine andu magite guka Friday na no wega gukwira ati ungienda thimu ya kuriha pole ni ugukorwo ukimigura kou kwina till number no heo till number we urenda kuiga till number Calcare mena utungata wa guthondekera thimu phone accessories mena cio mena honge ta kuria gwitagwo Kiambu mena ruhonge Rwaka ni ndakura ruru githongori Ngai Rimuru Kiambu ni ukeyumeria tukorwo tugigutuga reflector jackets, umbrellas, caps, t-shirts, carrier bags na thimu mithemba ya Nokia, Tecno, Itel andu mirongo tatu ni ukeyumeria tuheo rwimbo Tony Young na Karaiko Master. Friday the 16th of May tugakorwo twi Rwaka na no wega gukwirwo guo very good maguta tunywe mashell maguta turanywa mashell maguta mega maguta magikiro kia iguru Shell makoretwo magitungatira andu makiria ma miaka igana rimwe na mena inywiro makiria ma 330 guothe bururi-ini inywiro cia Shell hena motungata maingi ma kunywa maguta no wike fuel check na ningi kwina restaurant Star Java, KFC, Chicken Inn, duka na supermarket, pharmacies na motungata mangi maingi. Shell meho nundu wa thabari ciaku ciothe gutigirira no wanywa maguta magikiro kia iguru thabari yaku ni facirire oguo githie we sure ati waingirite Shell thabari yaku igukorwo itari na ci kana ce icera ginyuro giothe gia Shell hakuhe nawe umuthio tondu marakwira there is a Shell for you. Petans May intake. Yes, marakwira we nawe uka uthomere Petans Technical College uki uthome kothi itiganite wewe nda guthoma tourism, IT, fashion design, interior and event deco, automotive engineering na ingi nyingi uke tondu mena infrastructure cia kire workshop cia modern equipment na mangi maingi. Igeranio ciao ni hitukene TVET na examination center ciao ni NEC, CASNEB, ICDL, ICM, NITA, JPUK, CDACC na IATA. Mena hotels jega na theru. Me intake na irathie na mbere kuyandikithia hora 0707 490 390 0707 490 390. Omega Mabati, Dumu Zaidi. Omega Mabati, Dumu Zaidi. Omega Mabati, Dumu Zaidi. Omega Mabati, Dumu Zaidi. Guarantee ne miaka 15. Ona fudi ama kinyaga Mati Gevoka. Etia ona ya kukwetokira 0715 33 44 44. Tosherere Omega Mabati 3 Unit Plaza, Royal Bypass. Facebook page de Omega Mabati Factory Official. Omega Mabati, Dumu Zaidi. Nyoreda gobe ya ihenya Progressive Credit nituraheana ngombo ya naruo woka na logbook ya gari yaku irita security gutekumakania model ya gari yaku ona kana iri na miaka igana. Oho nitukoragwo na asset financing ya guteithia kugura gari njeru ona kana ngoro. Touguo tu tondu nitukoragwo na mutaratara wa gutirithia wega gukuhotithia kuriha utekuhinyiririka. Uhoro makiria hura thimu namba 0700 600 900 kana utume SMS ya kiugo logbook kuri 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Progressive Credit is regulated by the Central Bank of Kenya.
nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 51 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kaya kama ingene Kameme FM. Kigoire nĩ kũragana. No Julia. Arigone kĩ ũtareigua. Gũtikiumire nĩ kũnegena. Oh my. Rĩu ndigũkĩhĩnja ningĩ kiro ingĩ ithatũ wakiri. Ũcio kũnegenagio nĩ aigua. Nini ndĩrakĩigua no wakiri araiga aca tiga kwamba kũmũthikĩrĩria wakiri Kagucia witũ mheshimiwa. ABC ũramĩona atĩa? Kĩrĩa kĩatũmire nyambe menye ũhoro wa ABC wĩna ũndũ mũhithe. Yes. Nĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũgũthondekwo kamĩtĩ ĩno njerũ na makĩambĩrĩria gũthũrimwo nĩ commission ĩrĩa yathondeketwo, komĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo. Okay. Ambunge arĩa othe marĩ thĩinĩ wa committee ya Justice, Legal and Affairs Committee, arĩa marĩ critical na arĩa marĩ mathũrimio ũhoro ũcio na njĩra nene nĩ mambire makĩeherio thĩinĩ wa committee ĩyo. Is it? Nĩguo gwathire na hau nĩho twambĩrĩria kuona red flag na tũkĩambĩrĩria kũmenya harĩ kaũndũ karariguo gatagĩrĩire, tondũ mũndũ ũgwĩtwo John Kagucia MP wa Mũkũrwe-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Wakiri Mũrĩu, Mheshimiwa wa Gatanga, mũndũ ũgwĩtwo Jerry Maina Gaceri Gaitũ, MP Women MP wa kũrĩa Kirinyaga, aria othe marĩ critical a process ĩyo na aria marĩ mathũrime process ĩyo na njĩra nene makĩria nĩ tweheririo thĩinĩ wa committee ĩyo ya Justice and Legal Affairs Committee. Na generally ona rĩrĩa committee ireheranio ĩyo ti committee itinagĩrwo nayo tondũ nĩkĩonekaga rĩmwe tategĩkorwo ĩna hinya mũingĩ, no rĩrĩa mamenyire ũhoro wa ABC ũrĩa ũrathondekwo nĩ tweherio thĩinĩ wa committee ĩyo nĩgetha komite ĩno ya ABC ĩgĩthondekwo tũtigakorwo twĩ hau. Koguo kĩama kĩa UDA gĩkĩwithdraw marĩtwa maitũ thĩinĩ wa komite ĩyo na igĩkĩrwo mũhũri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waicũng'wa na nĩgetha tweherio na nĩgetha mathi na mbere na maũndũ mao. Koguo mũthikĩrĩria nĩ ũkũbatara kũmenya ũguo atĩ maũndũ macio mekirwo na gĩtũmi kĩu. Njoke njuge nĩ ma ũhoro wa mũthuri ũretwo Erastus Edung Ethekon ũyũ wa kũrĩa Turkana nĩ munyanyawe wa mũndũ ũrĩa ũtabaragĩra maũndũ ma president kũrĩa State House ũgwĩtwo Nanok. Ũyũ nĩ mũndũ mũrata wake na nĩ mũndũ pia ũmũrutĩire wĩra kwa ihinda iraihu mũno, makoretwo makĩruta wĩra marĩ handũ marĩ ũndũ ũmwe, na koguo kĩrĩa marenda gũthondeka nĩ gakangaru committee kao ga gũkũrutaga wĩra na njĩra ĩrĩa marenda. Nĩ mũraririkana wega pia nĩ gwacokire gũgĩkĩrwo marĩtwa matandatũ thutha-inĩ na mekĩrirwo macereirwo mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda, na marĩtwa macio mekĩrirwo matandatũ nĩ kũmenyekete wega atĩ marĩ makumagaria mũndũ mwĩtagwo Hassan Nur Hassan. Ũcio nĩ waumagaragia nĩ marĩtwa macio matandatũ na macinikirwo thutha-inĩ biũ thĩinĩ wa approval ici igĩthiĩ na mbere kana gũgĩthiĩ na mbere na gũthũrimwo na ihinda rĩhingĩtwo. Na rĩu mũthuri ũcio ũrĩa we mwene nĩ manyitaine mũno na mũndũ ũgwĩtwo minority leader wa kũrĩa ODM nĩ kũroneka atĩ onake nĩwe marĩhagwo na njĩra ya ngungo, na koguo ũhoro wa independence ya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩroneka ndĩrĩho. Na ũndũ ũcio ti ũndũ ũgĩtũmakia mũno tondũ no tũrakiuga atĩrĩrĩ, ona mũngĩrehe brother ya Ruto ona mũngĩrehe mũtumia wake ona mũngĩrehe mwana wake ũrĩa andũ maugĩte nĩ moigĩte na matingiugũkwo nĩ gũthũkire ũrĩa wothe mũkwenda gwĩka mwĩke. Na nĩ ngwenda kũririkania mũthikĩrĩria witũ nĩgetha ahote kũnyitithania 1+1 nĩ kũrarĩ na ihinda mũraiguĩte mathako meingĩrĩirwo mũno na ũgatuĩka atĩ ngurubu ĩyo yake yothe ya Supreme Court nĩ ĩkũbunjwo na nĩ ĩkũinũka. Na kĩrĩa kĩratũmaga gwĩkwo ũguo marendaga mambe mainũkio mbere ya commission ĩno ya IEBC ĩrehetwo. No rĩu rĩ andũ arĩa ti
tio ngai na tio mena hinya wa bururi uri thiini wa gatiba na njuge nĩ mararemirwo nĩ kũinũkia Martha Koome, nĩ mararemirwo nĩ kũinũkia Supreme Court ĩrĩa yothe ĩrĩ kuo, na koguo ona mangĩka maũndũ marĩa marageria gwĩka thĩinĩ wa mwena ũyũ wa IBC of which nĩ makagwa matigahota gũtoria, nĩ magakora mwena ũrĩa ũngĩ naguo wa judiciary ũmetereire na makaringwo mararakwo, na koguo reke njuge kiria kiagĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere thaa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe kũthondeka mĩthiĩre yake nĩgetha aiguane na Kenya. No thaa ici ũguo ũrĩa athiĩte nĩ aroneka wega biũ ndarenda kũiguana na Kenya. Mũndũ ũrĩa ũracagũrĩtwo na akarikomendwo na marks iria nyingĩ mũno o ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kũgwetaga kĩroko nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyachae. Nĩ ũratoretie na nĩ ũrarĩ igũrũ mũno na nĩ ũronetwo arĩ na hinya kana ena marks iria nyingĩ. No rĩrĩa kũracokire kũratuĩka atĩ Matiang'i nĩ acoka bũrũri-inĩ, nĩ manyitana na Rigathĩ wa Gachagua, nĩ manyitana na Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ. Ũndũ ũcio ũroneka andũ a Gĩthii nĩ ta manyitana na mehotorera thirikari na nĩ moneka mathi mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩguo kĩratũmire mũndũ ũgwĩtwo Nyachae akorwo atekũheywo gĩtĩ kĩu ararĩ aheywo nĩ gũkorwo na mayũ na gũkorwo arĩ na experience na gũkorwo arĩ na marks iria nyingĩ. Rĩu maũndũ marĩa tũra expect anyway mekwo thĩinĩ wa IBC nĩ wona ingĩra nĩ kwamba gwĩka ithurano cia andũ arĩa othe marahotana, andũ arĩa othe makuĩte na arĩa othe makoretwo matarĩ itĩ-inĩ. Kwĩ kũndũ kũingĩ mũno tarĩu kũrĩa Were arakuire na kũrĩa kũngĩ MC arakuire, kũrĩa MP ũngĩ wakuĩte mbere-inĩ na gũkũ North Eastern. Koguo then tũra expect ithurano ciĩkwo. No ningĩ ũndũ ũrĩa wa bata makĩria mũno nĩ kwambĩrĩria kũregister mbeũ njĩthĩ na kwambĩrĩria kũregister andũ a Kenya arĩa matarĩ registered. Na nĩngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra a Kenya othe ihinda rĩrĩ commission wona yahĩtithio, please andũ metĩkĩre gũthiĩ kũregister na mũndũ akĩheo kĩbandĩ akaumaga hau na kura yake, na nĩgetha to make sure atĩ maũndũ maya mũrauga na gũkũ must go na angĩ makauga ũhoro wa one term, maũndũ macio gũtigatuĩke atĩ maraugwo oro na kanua peke yake, no mũndũ oe kura nĩgetha gwakinya harĩa mũico wa ũhoro nĩ ũgakorwo ũkĩoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kĩwatho rĩrĩa tũhetwo rĩa gũikia kura. Koguo please andũ maregister na matigeciria atĩ mũndũ umaga wabici nĩ tondũ wa gũthiĩ barabara. Mũndũ arutagwo wabici nĩ tondũ wa gũikia kura, na angĩkorwo mũndũ nĩ agakorwo atekũ recognize na kũhe kura ĩyo gĩtĩo, hau nĩho rĩu tũgakorwo tũkĩrĩ na thĩna na ũhoro ũcio. Nĩ tũrenda kuga pia tũtira expect IBC nĩ ĩroka yambĩrĩria ningĩ gũthondeka mabajeti manene ma mabilioni ma mbeca ma kwambĩrĩria gũthiĩ kũgũra ningĩ system ĩngĩ njerũ, tondũ tũreciria ũguo nĩguo megwĩka. Na nĩ ngwenda kũgweta nĩgetha mũthikĩrĩria athikĩrĩrie na igue, tondũ no tũrĩcoka haha rĩngĩ. Nĩ ndĩrecirĩria aya andũ a IBC mekĩrwo harĩa mekwambĩrĩria kwĩrwo rĩu gũrai ngajeti njerũ nĩgetha ithondekerwo kũndũ kũngĩ kũrĩa igũta gwĩkĩrwo maũndũ bani. Haya macoke merwo ningĩ gũrai system njerũ, koguo mwambĩrĩrie ningĩ kũigua ũkĩrwo atĩ bilioni 30 nĩ igũthiĩ gũkombwo bũrũri wa nanja irĩrĩhwo nĩ a Kenya na nĩgetha ithiĩ ikaruta wĩra ũcio wa gũka kũiya gĩthurano. Maũndũ mau tũgũkorwo tũkũrĩte maitho biũ na nĩgetha tũregane na ũhoro ũcio wa kũhũthĩra mabeca maingĩ ma kũgeria kũrehe ũhoro wa wĩici wa gĩthurano. Na tondũ ndĩrona ithaa rĩgĩthiĩ mũno rĩ, harĩ ũndũ ngwendaga kũgweta na ndikwenda kuma gũkũ itagũgwetete. Nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ nĩ tũrona thĩinĩ wa thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ yeheretie mbeca kuma kũrĩ circulation ya maũndũ megiĩ development, ĩgacokia mbeca icio thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ a siasa. Ndĩraigua kwĩna karumu karaturwo ga strong room kũrĩa Thingira, andũ a siasa politicians marathi kũ magathi makoya mbeca na makonia na makatoni magaciĩkĩra mbuti cia ngari magathi kũhe andũ kũrĩa mashinani. Na ũhoro ũyũ werekeirio makĩria mũno Mount Kenya, ndũrekwo kũndũ kũrĩa kũngĩ. Kũrerwo atĩ nĩ ngurubu cia atumia na athuri na boda na youth irekwo empowerment, magoka makahothia mbeca, wa mbere ikamba ikaiywo nĩ ma MP macio. Tarĩu kũrĩ constituency tũriganĩtie nayo hau kũrokire kũrahothwo mbeca wiki ĩrathirire milioni 14 na ciahothwo milioni 14 warora ikundi iria irarĩ kũu, weka mathabu ma kurona o gĩkundi kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩinũka na 500,000 na thaa ici ndĩraigua ikundi icio nĩ irambĩrĩria kũheywo mbeca nĩ mũjumbe ũcio no aramahe 100,000 wa mbere akamba akaiga 400,000 akaiga mũhuko na nĩ irahothirwo. Na ũndũ wa makirie nĩ atĩ ciahothwo handũ ha andũ acio manengerwo mbeca cia kũinũka nacio ngurubu icio, manengerirwo mboco itarahĩa nicio manengerirwo meke atĩa mainũke nacio. Rĩu iragĩtherũkio kũu ikĩregete kũhĩa gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, tiga Gĩkũyũ-inĩ, Nyĩrĩ handũ haha kanĩte na Mũkũrwe-inĩ constituency tarahĩrĩirie Mũkũrwe-inĩ mũno. Koguo maraheo mbia handũ ha kũnengerwo mbeca ciahothwo rĩ, ngurubu nĩ ciokire mbeca nĩ ciahothwo na ndĩrauga kũhothwo in quotes tondũ ciarehetwo nĩ andũ a siasa ikuĩtwo na makonia o ũndũ
undu ria Gen Z maregire makaruta marehe mbeca cia ikoetwo kura State House ri ciarehwo na makonia ikahothwo hau milioni 14 handu ha manengerwo ri mujumbe ucio akainuka nacio riu agacoka riu ningi akama separate divide and rule akambiria gucerera group imwe kwa imwe akamahe ciringi 100 ona ndiraigua kuri group ikuheo 50 ndiganturanyitana riu ri akahonokia 400 agagithie nacio kuruta wira wake mwene agacia ndigaturanyitana tondu marauga ati ni maramenya nao maikarire mathengerere koguo ni mundu ainuke na mahe matigathurwo ndiganuranyita horo ucio koguo mundu ainukie kari atwi toguo andu itu ni marahuthirwo na njira etagirire kana wana siasa mugatinda kumukihurithio ruhi ukainuka na mboco cia mwitemania itekuhia nyama kuhe cietagwo nyama kuhia ndikane turanyana horo ucio koguo undu ucio ni turona uri wa thoni nyingi muno na andu a siasa matige kuhuthira raia ituru uhoro uyu wa kuga ati uroko kanengera mutumia taru ucio maheo 100 rimwe thiini wa ngurufu o mundu ekuinuka hihi na 200 na kuri mekuinuka na 500 kurigana na ngurufu uri hana kuri nginya ngurufu nene mekuinuka na mundu 200 ndikana turanyitana mbeca icio mukerwa ati ru ni mweko empowerment ati ni bottom up economic empowerment riu ri watu kanu eko empowerment na ciringi 200 ri ugacoka mwana waku ndana mbeca cia capitation itinatomwo cukuru ningi ona kuria thibitari dawa itinagurwo na ona barabara ndina heyo mbeca riu koguo oro we mwene ugucoka ningi wirwo ni mwarimu ucoke muhuko mbeca irio kunengeretwo ukerwo wongerere maita mangi 10 nigetha utware cukuru iria thirikari itanatoma ndikaturanyitana na riu mbeca icio cirarutwo kuri State House hena karumu gathondeketwo hau ni ndiraiguaga mundu arathia haragathia koya hau mundu agathia kagira agatwara macinani ugacoka ningi ugeta atongoria ria angi agi siasa ukameta kuria macinani magoka tene gukuhothera igekwo na ni kamare kararutwo mitambo-ini karatwaro macinani na kurathiururukwo kuma constituency imwe nginyagia ria ingi riu koguo ndigwa mai MP mararwira kurwira no gwake guguthio next riu ri gukiuga mundu agakirie mbeca no andu makorwo makimenya uria kurathie na mbere kinyie hau gatonyo bogu aratheka akagwa thi gatonyo ni twakuhe horo wa ngatheti itu yo muthi ni kahale thimuni yaku 900 mambire gukenda na inyanya we 900 mambire gukenda na kenda wai ocio ni ndoha 1 million Kenya shillings nema uyu ni uhoro wa ma KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahua na mashani ngombo cia nginyagia milioni 1 citare na security kuhitukira KCB Mavuno Loan hurathi no muthi 0711 087 000 magosot hau KCB for people for better regulated by Central Bank of Kenya. Right, thank you so much. Negatho ni kunyitoga ni muthenya wa umuthi we are here tukurugia ithanga yenda turokanire muthenya wa rucio tugutige moko-ini mega ma team kwegangara bye bye boo boo taking you for lunch. No, we love you. I love you too. Let's go. I'm going to the gym. Kuma mushie munene wa Kenya.